Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo maabitha ngathĩ itiganĩte ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mamũkĩrĩte mũrigo wa mbere wa ndawa ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta lenacapavir. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, ndawa ĩno ti njanjo ĩndĩ nĩ ndawa ya kũrigita virus ya HIV na ĩkwambĩrĩria kũheanwo mweri-inĩ wa gatatũ. The medicine works by blocking critical stages of the HIV life cycle, preventing the virus from establishing infection in the body. Its greatest advantage is that it is administered only twice a year, offering 6 months of protection per single dose. Amoth no augĩte atĩ ndawa ĩno ĩraheo arĩa matarĩ na HIV no ĩndĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus ĩno. It helps protect a person from getting HIV after exposure. Let me emphasize that this medicine is for those who are HIV negative. It must be stated clearly and strongly emphasize that this medicine is neither a vaccine nor a cure for HIV infection. And therefore, we continue to urge all those on treatment to continue with their lifelong therapy. Kaunti cia Mombasa, Kilifi, Machakos, Kisumu na Kiambu nĩ imwe cia kaunti 15 iria ikwamba kũgunĩka na ndawa ĩno kumana na ũgwati ũrĩa ũng'etheire kaunti ici wa virus ĩno. We also expect an additional 12,000 continuation doses by April to ensure that those who start the prevention injections can continue without interruption. Ndawa ĩno ĩrĩheanagwo maita merĩ harĩ mwaka o mũndũ, thirikari ĩkiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra hatinagĩa na ithenya rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria ndawa ĩno. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.